Itanya inene na rĩa bata rĩa thirikari nĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ũrũmwe wa mabũrũri harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩguo gwĩthemania na hathara ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ũcenjia wa rĩera ũrĩa kaingĩ ũcũngagĩrĩria ng'aragu. Icera rĩa minista wa marĩa matũrigicĩirie Soipan ya kaunti-inĩ ya Marsabit rĩonanĩtie makinya ma thirikari ma gũcokereria riri wa matomboya matanyihĩire 8,000 guothe bũrũri-inĩ, ikinya rĩrĩa augĩte nĩ rĩkũhingũra tabarĩra ya mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩgwĩtanio ta The Green Army gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 tukiuga nĩ gũkinyĩria mwaka wa 2030. The wetlands restoration program feeds into our 15 billion tree growing strategy and the bigger plan for climate action. Our president is the chairperson of the committee of the AU on climate change. So we are leading from the front. The president is leading from the front, and that is why we have the first ever climate summit, Africa Climate Summit, happening in September here in Nairobi. We will ensure that we shake all this part of this country, entire republic, with the restoration, so that all our wetlands are secured, they are restored, there is water available, there is livelihood secured, climate change impact is mitigation is done, resilience and coping mechanisms is promoted. Augĩte ona gũtuĩka ikinya rĩa kũria mũingĩ ũnyite itemi kwagĩrithia rĩera rĩtũnganaga na mĩhĩnga, no thirikari nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria na nĩ kũgacĩrithia ũrĩmi nĩguo gũthengia wagagu wa ng'aragu bũrũri-inĩ. Fight against climate change requires combat, serious combat. When you look at our security survey in the country, climate change comes second to terrorism as the biggest threat to our security in this country. Because with climate change, hakuna chakula, hakuna maji, na mizozo inaanza kuingia ndani ya communities. The government can fund this, that project like irrigation. If we get fund backup from the government, the entire community can benefit from it. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.